Kohana atia? Nĩ kwega mũno. Karibu sana. Wahu nĩ ndakena nĩ gũgũkora. Nĩguo. Ona ndakena nĩ gũkuona na thengi nĩ ũndũ wa gũtũhe mathaa maku. Ngũhe kanya gaka wambie tũgeithie. Nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri wa Kameme o kũrĩa arĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ ona nja wa bũrũri. Ndĩmwĩre nĩ ngenete mũno, njĩtagwo Njenga wa Mũnene na nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. I'm the Vice Chancellor wa Zitech University. Na njũkĩte gũkũ nĩgetha twarie ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩretwo Rooted in Hope. Rooted in Hope. Nĩ kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, kũgĩa na mwĩhoko, kũgĩa na mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ rĩmwe mwĩhoko nĩ wagaga na ũngĩaga mwĩhoko mũtũrĩre waku ndũngĩkorwo wĩ mwega. Wahota kuona kaũndũ kanini gakũmakia. Koguo gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku nĩgetha tũgĩkĩaria ũgakĩmenya nĩkĩ tũraria ũhoro wake. Nĩguo. Thank you so much. Tene ngĩkũra nderetwo nĩ arimũ, my mother and my father. Rĩu nĩ ndaigua rĩrĩa nani ngakũra rĩ ngenda gũtuĩka vice chancellor nĩgetha nenehe ndĩmakĩre. Na rĩu ona rĩu wĩna mweke mũnene mũno. Mũnene mũno. Mwĩhoko. Nyomereria. Nĩguo. Rĩu mĩaka ĩyo wĩnayo rĩ nĩ mĩnini mũno na koguo mweke wĩnaguo wa gũtuĩka vice chancellor. Okay. Hallelujah. Na kaũndũ karĩa kangenia thĩinĩ wa introduction yaku nĩ ndaigua kiuga nĩ wendete Mwathani nĩ ũndũ wa gũkũhonokia. Mũno. Wow. Ndona thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ handĩkĩtwo from a village boy to a university vice chancellor. Twende gũtaũkwo. Professor Njenga aciarirwo kũ? Njenga wa Mũnene aciarĩirwo thĩinĩ wa Nyamang'ara, thĩinĩ wa sub county ya Kamwangi, thĩinĩ wa Gatũndũ North, Kiambu County. Kũu gwitũ mũciĩ kũrĩa ngũrĩire ndaciarĩirwo Nyamang'ara ngakũrĩra itũra rĩtagwo Mũkũrwe in the same sub county. Na kũu nĩkuo ngũrĩire, tũgĩkũria kahũa, tũgĩkũria mainabũ, tũgĩkũria mboga, tũgĩtaha maĩ tondũ gũtiarĩ maĩ ma mũberethi. Kũu nĩkuo tũkũrĩire. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, hihi mũgĩkũra rĩ nĩgetha ũke ũkinye gũtuĩka vice chancellor rĩ wakũra na mũtũrĩre ũhana atĩa? Rĩu rĩ ndaigua oiga baba wanyu arĩ mwarimũ na baba witũ arĩ mwarimũ. My mother arĩ housewife, a farmer. No baba arĩ mwarimũ. Na koguo nĩ atũheaga a lot of encouragement ya kwenda gĩthomo. Ndendaga mwana ũrathaka na gĩthomo. Ũngĩthiĩ mũhĩtanie na baba thaka na gĩthomo, mwana wa mwarimũ. Koguo mwana wa mwarimũ ndathaka mwanake nĩ ũndũ wa gĩthomo. Koguo ndakũrĩire in an environment harĩa gĩthomo nĩ kĩarĩ na bata mũno gwitũ mũciĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩathakĩra gĩthomo. Koguo ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtathire through high school nginya harĩa ũngĩendire gũkinyia. Ũguo nĩguo ndakũrire. Na tondũ nĩ ndĩramenya ũrathikĩrĩrio nĩ andũ a age ciothe, no twende kũmenya nĩ meciria marĩkũ marĩ hakiri-inĩ ciaku rĩrĩa ũrakũra wĩ kamwana kanini mũrathaka na kũu mĩbira, mũraikũrũka gũtaha maĩ na ngũ na tharamu kĩambatagia rĩ, wendaga gũgatuĩka kĩ? Ndendaga gũkanatuĩka professor wa university. Ndendaga gũkanatuĩka professor wa kĩ? University. Na ndatuĩkire. Tondũ nĩ ndonete ũndũ ũmwe, itũra ritũ nĩ twarĩ na bahati kũrĩ andũ mathomete kabere itũ, na acio mathomete kabere gaitũ rĩ nĩ marĩ na mĩeke mĩnene mũno ya mawĩra manene. Koguo ũngĩendire kuona ngari cionagwo kũrĩ andũ mathomete. Na nĩ mũndũ mũnini nĩ eriragĩria mĩtoka. Ũngĩonire twana tũhumbĩtwo wega ũkona twana tũu nĩ twa mũndũ ũthomete. Wona mũtumia ũikarĩte wega ũkamenya ũyũ nĩathiĩte thukuru. Koguo nĩ harĩ kĩhoto gĩa kwĩrirĩria gũthiĩ up in academic ladder kana gĩthomo-inĩ. No mũndũ amenyaga wega kĩrĩa ekwenda gũtuĩka usually at the level ya university. Hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ akoragwo na ahingũkĩte meciria, akona
nä kä angäenda na koguo niä tarä rä rä a ndathire university ndonire ndirä kä ndå kä ingäenda gwä ka tiga gå thoma koguo niä ndoima thukuru ndacokire straight gwä ka masters na PhD ndiathire gwetha wä ra so I went straight to postgraduate masters and PhD and then went to research publication gagä kå ra gagä kinya level ya professor na in the course ya hä ndä ä yo reka maå ndå mau å gakä rani maå ndå ma administration å gakä rise from a young person å gathiä å kä rå gaga o itä na nginya å gagä kinya hau ndä niguo na tukauga congratulations tondå må hå thå mabuku ti mende må no nä mega må no ũguo ngĩgakũra ũtuĩke professor tene tuoĩ professor andũ mena materu andũ mena kĩjaketi kĩgũu icio njugaga nĩ rĩrĩ nĩ nyamũ iria ciugaga ciĩtagwo na gĩthũngũ stereotypes atĩ professor no nginya akorwo na materu na andũ stone face you'll be surprised there are very many decent and nicely dressing, well kept and groomed professors. Very many. Right. Actually, I know very few. Yes. And as you are describing, Joyani Nimuno. Yes. And they are not there. If you find most of my colleagues, vice chancellors, they are very decent and very well groomed people. Yes. Gwĩciria nĩ mentality ĩrĩa yarĩ ho tene. Gwĩciria no mentality ĩrĩa yarĩ kuo tene. Yeah, but things have changed. A lot of things have changed. Yeah. Ndigwĩciria rĩu acio ruffians na andũ. Matũire. Ndirona arĩa matũũraga. Okay. Yes. Wow. Wĩna ibuku rĩega mũno. Warĩkia gũthoma no twende gũkorwo tũkĩmenya hena ibuku rĩrĩ Rooted in Hope rĩrĩa ngwenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ warĩo makĩria tondũ nĩndamenya rũgano rwaku ruothe rwĩ haha kũrĩa ndoimire kũrĩa nginyĩte ciothe ci haha. So at what point wĩna gĩthomo kĩu gĩothe weciririe no wandĩke ibuku rĩrĩ idea ya ibuku rĩrĩ yaumire kũ? Idea ya ibuku rĩrĩ yaumire nĩ ya tene ndĩ mũnini ona rĩu nĩ thomaga ndikara itarĩ na ibuku nĩ nyendete gũthoma koguo rĩciria rĩa kwandĩka ibuku ndanjĩrĩirie tene na nĩ ndona rĩrĩa ngagĩa na mweke wa gũikara thĩ nyandĩke ibuku nĩ ngandĩka no kĩndũ kĩmwe gĩatũmire nyende kwandĩka ibuku rĩrĩ nĩ kwĩrorera history ya andũ aingĩ mũno. This country nĩruzĩte a lot of history and valuable history nĩ ũndũ wa andũ gũkua matekwandĩka mabuku. Ũngĩciria ũhoro wa andũ arĩa ũĩ na ndikũmagweta rĩtwa macontributĩte maũndũ manene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no matiandĩkire maũndũ mangĩcoka mathomwo nĩ andũ tondũ mũndũ ohĩgaga nĩ kuona to nginya mahĩtia marĩa mekirwo nĩ wahu ndĩmacokere ingĩthoma mabuku marĩa mangĩngitĩra kuma gwĩka ũguo rĩ then nĩ ngũkorwo nginyũkĩtie ikinya itekũhĩngwo nĩ maũndũ marĩa we makũhĩngire. Koguo andũ mandĩka history yao nĩ mateithagia ciana iria nini na andũ arĩa meho kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo nĩ kwehererwo na nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo nĩ kũhĩmbĩrio. Rĩu koguo ibuku rĩrĩ ndarĩandĩkire nĩ ũndũ no nyende andũ mathome mamenye maũndũ marĩa mũndũ atũnganaga namo mũtũrĩre-inĩ, mamwe maritũ mamwe mahũthũ mamwe mekĩeha marĩa mangĩ megĩkeno no ciothe ikoragwo ci part ĩmwe ya mũtũrĩre. Gũtirĩ kĩndũ kĩeheraga thĩinĩ wa mũtũrĩre, gũtirĩ mũndũ ũthiaga nyoe ta kametha gakwo kaigananĩte rĩmwe kwĩ mĩambato gwĩ kĩmĩikũrũko rĩrĩa rĩngĩ kwĩ mahiga na rĩrĩa rĩngĩ kwĩ mĩigua ĩnduana ta rĩu ndĩrathua tondũ Christmas nĩ ndoinire kũgũrũ rĩu nĩwona koguo ũkambata handũ ũkagonyoka no ũguo ndũkũgiria mũtũrĩre ũkorwo wĩ mwega. Mũtũrĩre no ũrathiĩ na mbere gũgakuo ũgaciarwo. Koguo ndandĩkire ibuku rĩrĩ nĩgetha rĩtuĩke ũteithio kũrĩ ciana nini, kũrĩ andũ akũrũ, kũrĩ andũ maigananĩirie tawe tondũ stage icio ciothe gũtirĩ
itathiĩte. Na title ya ibuku rĩrĩ nĩ rĩangenia mũno makĩria despite maũndũ macio mothe warĩrĩria. No, it was a very good title. Rooted in hope. Rooted. Mĩri ya mwĩhoko. Mĩri ya mwĩhoko. Yes. Tondũ ũngĩenda gũikara wega wahu, ngoro yaku nĩ ĩkoragwo ĩna mwĩhoko. That's true. Ona wĩtĩkio twĩtĩkagia nĩ mwĩhoko. Ona Ngai ona twĩtĩkĩtie. No mwĩhoko. Twĩtĩkagia tu arĩ o kuo. Nĩ mwĩhoko arĩ o kuo. Yes. Koguo mũndũ ũtarĩ mwĩhoko rĩ, ndarĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Ndarĩ kĩ? Kĩĩrĩgĩrĩro. Na mũndũ ũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro ndarĩ kĩene. Nĩ agagĩra kĩene, ũkaga bata wa mũtũrĩre. Tondũ kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro rũciũ nĩ gwakorwo gwĩ kwega kũrĩ ũmũthĩ. Nĩkuo gũtũmire gũkĩrĩ ũmũthĩ. Ũke gũkũ tũgĩe na interview ĩno, rũciũ ningĩ wĩke ũndũ ũngĩ, o wĩhokete, tondũ mwĩhoko waku nĩ gũtuĩka vice chancellor, atĩ no ũkinyĩtie makinya marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ? Gũkinya. Nĩ ma. Good. So in short wauga mũtũrĩre nĩ seasons. Ũmũthĩ kũhana ũũ. Seasons nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩtagwo Ecclesiastes. Yes. Koherethu yugaga maũndũ mothe nĩ marĩ season. Maũndũ na ihinda rĩaguo. Maũndũ na hĩndĩ ya kũhanda. Rĩu ndona kwĩna riũa. Rĩu kũngiura ta rĩu gũtuĩke nĩ hĩndĩ tũrahanda rĩ, irio icio itingĩkũra wega. Nĩma. Tondũ igakũra rĩrĩa mbura ĩrakĩa. Yes. No ĩkoira mbura ĩkoira mweri wa ĩtatũ, tũkahanda, indo igakũra, tũkagetha mweri wa ĩnana. Na ona mũtũrĩre waku no gwĩhiana, nĩ kũrĩ season ya maũndũ. Na koguo ngĩandĩka ibuku rĩrĩ, kĩndũ kĩmwe ndaroraga mũno nĩ kũhe andũ hope. Yes. Kũhe andũ mwĩhoko, kuma ũnini-inĩ wao, gatagatĩ-inĩ kao, nginya ũkũrũ-inĩ, tondũ rĩu niĩ ndĩ guka. I'm a grandfather. Oh, Gooks. The Gooks. What are not doing? Oh, okay. Some of them almost mature. No, ne hotete gũthiĩ season imera nyingĩ. Ciothe, Thiĩte ciothe. No nĩ ndigĩtie imera cigana ũna. No nyingĩ nĩ iria thiĩte. No nyingĩ nĩ thiĩte. Yes. Rĩu koguo no hote kwaria ndĩna ũmĩrĩru. Atĩ kwĩ maũndũ mathondekaga na kwĩ maũndũ mathũkagia. Kwĩ maũndũ magĩrĩire na maũndũ matagĩrĩire. Na koguo ibuku rĩrĩ na maũndũ mau monini wakwa, ũrĩa ndakũrire, ũrĩa ndathomire, ũrĩa mabũrũri marĩa ndanathiĩ, na maũndũ marĩa ndanona kuo. Na ũguni wamo nĩ wakĩ? Tondũ tokuona togũthiĩ ũkona ũgathiĩ bũrũri wene ũgaikara kuo, ũkerorera maũndũ na matingĩtuĩka ũguni kũrĩ we kana matuĩke ũguni kũrĩ bũrũri. Nĩma. Na rĩmwe nĩ ndigagwo nĩ tuga nĩ twathiĩ benchmarking ya kũgiria garbage, tũgacoka tũkaihũria Nairobi takataka, ũkarigwo nĩkĩ tũrathomire. Koguo those are the kind of things. Yes. Nĩ nduĩkĩte involved mũno na leadership ya institutions. University of Nairobi, Egerton University, now Zetech University, schools, school boards, hospital boards. Koguo ndĩna experience ya maũndũ marĩa me ground. Yes. Ti marĩa me kũrĩa rĩera-inĩ. Koguo no ngũhe ũhoro wa mũrĩmi na ngũhe ũhoro, ona hĩndĩ twekaga program cia mũrĩmi gũkũ na Wanjikũ wa Kibe rĩrĩa arĩ wa Kameme. Mĩaka mĩigana ũna mĩhĩtũku. Koguo essentially nĩkĩo ibuku rĩ important. Na kĩrĩa ingĩringĩrĩria andũ mũndũ nĩ athome, one mũtũrĩre wagĩrĩirwo nĩ gũikarwo atĩa. Clearly kũringana na ũrĩa wauga, ibuku rĩrĩ wandĩkĩire mũndũ wa age yothe, nĩwe target audience yaku. Na rĩu ngĩrora ũhoro wĩgiĩ chapter 1 yandĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ your early life. And of course tũrenda gũkorwo tũkĩmatha ũgĩ ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, na no twende kũmenya one of the best lessons wathomire wĩ mũnini
na ugeciria ate mwana kionge na muiretu ungi riria marakura ungimenya kaundu gaka kamwe your life will be better. Ndi munini he kindu kimwe ndathomire very critical. Yes. Kana kia bata muno. Okay. Undu umwe ni meikaranirie. Okay. Gukari wa tumiana. Hey. Kogo I grew in a polygamous family. Yes. Favale wa mutumia omwe. Okay. Kogo it was a transition ya kuma a polygamous father. Yes, to a polygamous grandfather to a monogamous father. Ya transition inene. Okay. No ni undu wa gukura turi ingiri. Ni twaranire uhoro wa tugithoma uhoro wa guikarania turi ingi. Okay. Koguo ithuĩ nĩ twaranire gũ-cooperate, collaboration. Yes. As a big family, tukamenya kunyitanira. Ona ũmũthĩ we are very solid family. Oh. We have almost 200 cousins. Yes. And we still hold one another very dearly. Oh, really? Very, very dearly. Yeah, that's amazing. Twĩtagwo mbarĩ ya mũndia. Okay. Na mbarĩ ya mũndia nĩ ĩkoragwo ĩnyitanĩire maũndũ maingĩ mũno. Okay. Nĩtũteithanagia mũno ka gwĩ gĩkuũ, kana kũrĩ ũhiki, kana kũrĩ ũthoni, kana kwĩna bata ũrĩkũ. Yes. Koguo ũnini-inĩ wakwa kĩndũ kĩmwe ndaranire. Wa mbere nĩ kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ. Okay. Na nĩ very important in life. Yes. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũngĩremwo nĩ kũnyitanĩra na andũ ndũngĩkũra. Nĩma. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndaranire nĩ kĩrĩra, gũthikĩrĩria kĩrĩra kĩa andũ acio akũrũ. Kĩa andũ arĩa angĩ. Tondũ kĩrĩra kĩa andũ acio akũrũ rĩ nĩ gĩgũkũruta maũndũ marĩa matarĩ ma thukuru. Nĩma. Ta mĩtugo. Ũkarutwo mĩtugo mĩega. Guthikiriria andu ire gutari mwarimu ugathie guikaria thi gufundithie ti muno ndithomithagio na twathomire uhoro wa gutia mahinda gutia mahinda turi anini tondu hindi iyo twari anini arimu mari very strict koguo thaa cia guthie thukuru werwo ni thaa imwe ni thaa imwe ti thaa igiri koguo essentially unini no wakwa values iria muno ndoire ni uhoro wa kuruta wira na hinya muno hard work because we grew at that time Kenya I grew in the 60s na 70s na hindi iyo wira ni wa value muno niguo kahwa kahandirwo niguo andu mathire into dairying uhoro wa ng'ombe cia iria niguo andu mokire uhoro wa gukuria horticulture koguo ni twathomire maundu maingi muno mari uteithio ona umuthi na ungirora riu kiria kiragia andu mutiriga kwina ng'aragu koguo unini no wakwa ni twaranire uhoro wa kuruta wira kuiga mahinda wega gutia andu kurutania mawira na andu aria angi so they are very deep lessons. That is very important. Kuri mwana urakura. Mwana urakura. And of course kinya kuri muciari urarera mwana wake. Urarera mwana. Kuruta mwana arute wira. Riu ndaigua ciana ni ihetwo ciretwo human child rights. Child rights ati riu matingĩruta wira. Kana wa muguthania ni agutwara igoti-ini. Riu thuthia kurire hindi iyo twakurire hindi iria discipline nona ni ungia discipline one stranger mwana ni wa itura koguo angikora muciari angikora kiruta mawira moru ni egukunya na wathie oiga muci agakirwo ukahurwo ringi na agakirwo ni mamu wanyu tondu wa gukuruta mitugo koguo I think ni twakurire Ngai atuteithĩtie muno ni kugia na andu keen na uria turakura tukarutwo mitugo iria yagithie tukarutwo uhoro wa wira tukarutwo uhoro wa gutia andu tondu those are important things ungikorwo ndungihota gutia andu mutingihota kwaraniria na andu wega mutingihota guikarania na andu a age ciothe then ugukorwo wi mundu very deficient ndungihota guikarana wega na andu to me those were the main lessons that I learned ndi munini. Tukirora chapter 2 ni horo wa school life muturire waku wa thukuru haha professor ni ukoraga kuri andu amwe miturire yo yathukire thukuru probably ni arimu aria mamathomithirie he mundu thaici ukoraga
esteem yake yacokire thi na nĩ tondũ mwarimu nĩ amwĩrire we wĩ kĩndũ tũhũ ndũnyitaga kaũndũ gacio gagĩstick nake na mũndũ ũcio agĩkũra na mũtũrĩre very miserable ũngĩ nake agĩcemania na mwarimu wa mu appreciate akĩmũhũrĩra rũhĩ akĩmuonithia nĩ wa bata na agĩthondeka esteem yake agĩtuĩka mũndũ wa bata. So what are the lessons you drew wĩ cukuru? I think in school harĩ ũndũ ũmwe njugaga wa mũtũrĩre. Ũndũ ũmwe nĩ atĩ mwarimũ ona arutwo ũhoro wa gũthomithia na arutwo ũhoro wa kũguide ciana ona personality yake ĩrĩ o bata na ũguo rũiga nĩ kũrĩ ciana ciũraga nĩ ũndũ wa lack ya encouragement. No nĩ njĩraga arutwo kĩndũ kĩmwe, mũtũrĩre waku ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ, mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ maku. Koguo tiga kũ blame thoguo na nyũkwa na arimũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa your failures. Tondũ kũrĩ andũ maciaragwo me disadvantage mũno, magaciarwo me disadvantage mũno. Yet they come to the top. Sure. Ma come to the top. Koguo I think the lesson I learned in school wa mbere nĩ gũtĩa arimũ. Very important. Go take personal interest na guthoma ni very important. And also taking advice ya arimũ. Tondũ rĩmwe ũngĩtuĩka nema kũhĩa ũtuĩke ndũthikagĩrĩria arimũ ũrĩa marakwĩra ona makĩendaga gũgũteithia matingĩgũteithia. Arabu arimũ matiendete aremi. Koguo mwana arema tinde mũkagĩora ta mũtirĩ hĩndĩ mũkagĩora na nĩ njũĩ baba wanyu ndamwĩ no nginya akorwo nĩ twathondeketwo koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra nĩendete mũremi na in any situation ũngĩona mũndũ nĩambĩrĩria kũrema thukuru ona bũrũri-inĩ no akarema. Twĩkĩrĩre koma hau Professor twambe tũikĩrie oro hanini. Mwĩrĩri wa Kameme TV tena Professor thĩinĩ wa studio, Professor Jenga Munene, Vice Chancellor wa University wa Zitech. Twambe tũhũmũke oro hanini tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma rũgano rwake, mũtũrĩre wake na tũmenye nĩ kĩĩ kĩu tũngĩgaya kuma kũrĩ we. Ciharĩte wega thaa 11 na ndagĩka 24. Tabaria nĩ hũmũka twambe tũikĩrie. Kameme TV. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ,
wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tũkĩrung'a ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Nitwacokereria mwiriri wa Kameme TV tena Professor Jenga thini wa studio na he kaundu tugukoretwo tukiaria uhoro wigi gwathikira arimu enda he kindu wathomera ani ngwenda nducokere thini wa ibuku riaku chapter 9 reflective quotes na bemwe wandikite understanding and applying the law of cause and effect is the beginning of true freedom and growth. Ugo ni kuga atia? Ugo nĩ kuga atĩrĩrĩ wahu ũngĩhanda mbembe mũndũ agethaga mbembe ũngĩtuĩka mwendi andũ nĩ makwendaga koguo no nginya ũmenye nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka thĩinĩ wa mahinda mothe marĩa ũikaraga gũkũ thĩ. Na wajira kaundu kage kagenia muno atĩ thaa ici ingĩkũrakaria Gũitĩrĩria maĩ maya. Show nĩ yathira. Nĩma. Show nĩ yakate. Nĩ yathira. Show nĩ yathira. Yes. No maĩ maya ũngĩnjitĩrĩria ndĩ swimming pool. Nĩ gũtheka ũngĩtheka. Nĩ gũtheka ingĩtheka tondũ you are enjoying water sports. Yes. No ũngĩitĩrĩria maĩ maya ũitĩrĩrie mũndũ ũrandiu na kamera kana ũnjitĩrĩrie atĩ nĩ ũrakarire. Rĩu show nĩ yathira na mbica ĩrĩa tũkũheana thĩinĩ wa bũrũri ũkoe mbica ya thoni. Nĩma. Koguo mũndũ angĩenda gũikara mũtũrĩre mwega no nginya nake ageka maũndũ marĩa magĩrĩire. Powerful. Ũkahanda mbembe hĩndĩ ĩrĩa irahandwo ũkagetha rĩrĩa ireka atĩa iragethwo. Ũkarĩria andũ wega ũkarĩrio wega. Gũtikoragwo ũndũ ũngĩ. Gũtikoragwo ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. It is that simple. Yes. Noguo nĩguo andũ aingĩ mariganagĩrwo. Ndũngĩtuĩka mũjanja wa maheni wĩcirie wĩ ũrĩragwo ma wĩcirie ũrĩragwo andũ nao marĩkũheagwo maheni wĩcamagia tu na andũ thĩ no ũkũhenia marakũhenia koguo na ĩkoragwo nĩ ũndũ mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩwonekaga ta wĩ mũnini no ũndũ ũmwe ingĩkwĩra nĩ atĩ andũ arĩa makoragwo to nginya ũkorwo na mbia nyingĩ na ti nginya ũkorwo na mbia nini na ti nginya ũkorwo ũhiana atĩa no ũngĩrora andũ arĩa mekaga wega at whichever level kana nĩ kĩwango kĩrĩkũ andũ acio nĩ maikara ũtũũre mwega mũno thĩinĩ mũtũũrĩre wao tondũ watho wa nature nĩ atĩ kĩrĩa ũheanaga nĩkĩo ũheagwo. Neo turamenya law of cause and effect. Ũngĩtuĩka wa gũthondeka nĩ ũrĩ benefitaga na maũndũ ma gũthondeka. Wangĩkorwo mũndũ wa kũharagania nĩ ũrĩgethaga nĩ ũrĩona njera no ti ithuĩ twagũtwara kuo. No nĩwe wĩtwarĩte. Nĩ wĩtwarire njera. Nĩ mĩtugo yaku. Nĩ mĩtugo yaku gũtwarire kĩ? Njera nĩguo. Yes. Wow. Tuingire thini wa chapter 3 ya ibuku riri work life. Na wambĩrĩirie thini wa university ya Nairobi. Ngamenya wĩra ũyũ waku it's more of a calling. Ngai akoragwo akũigĩire na waigĩrwo mĩoyo mĩingĩ mũno ya andũ makũrorete igũrũ marorete leadership yaku igũrũ na leadership ĩyo nĩ determine ya kĩrĩa ciana icio igatuĩka. How has it been? Wonderful. I can say without any fear ya contradiction. Okay. Kana kũhĩngĩcania ũrĩa ndĩroiga atĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mũkinyanĩru ũndũ wĩgiĩ wĩra. University of Nairobi ndarutire wĩra mĩaka 27 years. Kuma 1984 nginya 2011 rĩrĩa ndathire Egerton Deputy Vice Chancellor.
kurutana ni kindu kiega tondu mundu arutaga andu akona magituika anene kuriwe you produce more famous people than yourself. Yes. Na neo beauty ya mwalimu kuona ciana igikura kuma cinini ugacitua andu anene ugathondeka programs ta University ya Nairobi ni twathondeka programs njeru Egerton ni twathondeka programs njeru ukona andu acio ni matuika andu aguteithia bururi na guteithia thi tondu andu amwe riu twanathomithia ona matiruta wira guku maruta mabururi manja maruta wira na makambuni manene meka maundu manene muno compared na ourselves and we are proud ni undu wa gwitira koguo ta University of Nairobi ndoimire kuo ndi at the position of the dean. I was the dean wa faculty ya veterinary medicine. Na koguo hindi yo ndari kuo kwi maundu maingi twekire tugithondeka programs njeru tukigia na new research programs tukigia na collaborations na mabururi ma guku na ma Africa na maja na maundu mau mothe ni maguteithia andu aria angi tondu we already Ngai ni akuhete that position. Koguo to me ni undu munene guthomithia na utuika uteithio kuri ciana na ni kindu mundu wothe we position ini itwagirwo ni ku aspire kana kwiriria gukuria ciana nigetha ciume hau iri cinenehe inenehe kuriwe ni experience ilikuwa na corona nayo it could be just one of the interesting experience thini wa muturire maybe uthiete handu gakora uyu ni muruto waku kana kaundu kana kuhanikira thini wa muturire waku ta mwarimu. I think ni very satisfying wahu ati tariu he hindi in parliament ndina 5 students. Oh, 5 students. 5 students. Yes. 5 students in parliament. We have governors who are our students. Wow. Na koguo riria anytime we interact now, we interactaga as friends. Yes. No makaririkana. No wale mwalimu wake. Yes. Na koragwo ari undu very interesting. But I think that one of the things done on a very interesting niria wanathie ndari handu hindi no die na this fracture. I went to hospital. Aga Khan. Then I came and I wanted to sit down. Yes. Then I saw a very jolly young man. Akijira, mwalimu, sit here. Mwalimu, where have we met? But you taught me. You are my teacher. So it is very refreshing. Yes. And the mood very successful. Because I know the kind of enterprise he is running. Very successful. But the issue is that there is nothing as fulfilling as seeing your students kuona aruto aku magi succeed thini wa muturire. Ni very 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 satisfying. That's true. Na gwiciria, I think I have had that experience many places in Kenya, inside and outside the country. Ugathi ugakora mareka maundu manene muno, ugakora ni andu very successful. I think that's a wonderful experience. Wow. Hari na namba ingi ukoraga ni wageria kumihurutira but unfortunately matuika mbura mato na morira na kaingi ugakora kuri andu bado rathoma githomo gitiraingira uringiriirie mwana uyu no githomo ni noti. So no nyende kumenya, how have you handled such cases nigetha kuri mwarimu ungi arathikiriria na muciari aigwe? He kindu kimwe nyonaga tumika mistake na ndanari horo ayo even in this studio. Uhoro wa ciana kujajwo na academic ati kana ni maranyita maundu ma mafuku nigetha erwo ni mugi ka ti mugi, it's always a very big mistake. It's always a very big mistake. Ni mistake nene muno. Ungijaji mwana
ability yake na kana ni aranyita githomo kia mabuku ri ni gukwe we very wrong niki tondu mwana uyu niwe unginengera kanyungu karia athondeke kanyungu kega muno right yes umugurire at a very premium price no wira wake ti wake etwa mafuku koguo kindu kiria twagirwo ni muno kumenya ria turari horo wa ugi wa mwana ri ni kumenya ati kwi mwana unyitaga githomo kuri mwana unyitaga craft kuri mwana ungienda uhoro wa urimi na atuike very good ungiatuike very good na gutuma nguo right yes na atuike an excellent tailor yes ungiatuike an excellent designer koguo problem yenyona itu ikoretwo ikwenda gwikira andu munanda-ini munanda you know a cattle dip no nginyagia no nginya ingire munanda enywe ihurwo ndawa uguo ti wega and therefore my philosophy ikoretwo riria miaka iria yothe ngoretwo ngithomithia na ndi in administration ya githomo ni kugeria mwana athome kiria anginyita wega kiria anginyita ki wega tondu ithuothe to nginya tunyite uhoro wa githomo gia kuririkana kuri mwana very good atuike a shoe cobra niguo atuike a designer atuike wa guthondeka migeka atuike wa guthondeka mbao koguo na riu ngura riu CBC niho iratwarate niho irorete and it's a very good idea wow it's a very good idea Professor thaici twarora universities citu uri ihana ni urakora ningi kuria arutwo maugire ni mathomire mbeu njithi aingi mundu arakwira ni wahundi na degree thiururukite ndire ndirona wira the fact that ni urugameire thukuru wa Zetech University hihi ni ati ureka guteithiriria na benwe nyihanyihe wahuithwe he kindu kimwe twikaga thini wa Zetech University na ni giteithĩtie ciana citu muno ciana citu cioka muthenya wa mbere cioka muthenya ki wa mbere ni tumera muka guthoma ti mukandikwo mugathondeka mawira muthenya wa ki wa mbere woka Zetech University uthome ugathondeka wira koguo ithuĩ tuthomithanagia ta riu wonjorithia entrepreneurship compulsory kwi murutwo wothe uka Zetech University akarutwo horo wa guthondeka ki wira na twika uguo ni undu wa undu umwe riria turetha mawira ri mawira maya moimite ku mawira maya mathondekagwo ni andu urarega gutwika we wa guthondeka wira niki utige gwetha wira ti gweterera uthondekerwo ni mundu uthondeka wira we nawe wandike andu na koguo ithuĩ na kũrĩa arutwo imwe maumaga university mena kambuni ciao ciandĩkĩte 2 years ago no 3 years ago he mũrutwo twarutire akĩgraduate na andĩkĩte classmate yake atandatũ akĩgraduate his own classmates atandatũ so neo the kind of training turenda kuringiriria ciana ciike tiga guthoma ukienda wira thoma uthondeke mawira niguo na uguo noguo bururi ungikura no ne he kindu kimwe thirikari yagirwo ni gututeithia muno ediru no horo wa imports tondu Kenya tura import kindu giothe koguo a lot of things iganda citu itirakura niguo our industry is not growing na iganda ingiaga gukura mawira matingioneka koguo to me that's a kind of thing I have seen as far as training is concerned uhoro wa ku emphasize job creation na mundu rutwo ti job seeking okay heno horo wigi arutwo aingi ugakoraga aingira maingirire ndawa cia kurevia ri wakora muciari nererete mwana wake wega no haria maumanirwo athie university atari moko-ini make ndoi-ini maundu mariku mwana ucio arahetukira hihi ni atia ureka
thini wa thukuru yaku kana niki arimu angi mangika mateithiririe ciana citu itige kurira ndawa cia kulevya ciingira university. Ndawa cia kulevya ni thina munene muno wahu. No ni ngwenda kuga maundu meri ka matatu. Undu umwe ni ati bururi witu ni watwikire very casual uhoro wigie drugs. Yes. Casual in the sense availability ikineneha. Availability ya dawa ikineneha. Wa keri igituika source yo tonga kuri amwe aitu. Source yake yo tonga. Nima. Kwenderia ciana dawa igatuika source ya yo tonga. Undu ucio ni munene. Nima. Na tiga tunyitanire turi ithuothe. Tunyitane ki? Turi ithuothe. Nego? Kaihu na gaicukuru. Tunyitane tunyihie unyui wa dawa ni tugute ciana nyingi muno. No tari ithuĩ ni twi maundu meri ka matatu twikaga. Wa mbere ni tumonitaga muno uhoro wa ciana wigie drugs. We monitor. We monitor very closely. Yes. Ciana uhoro wa drugs. Wa keri ni tuli counseling service na chaplaincy. Tungimenya mwana ni aranyua dawa kana ni atuika involved ni tumathika through counseling sessions. Okay. Na chaplaincy twina muhujia mutungatiri ordained. Yes. Twina counselor trained. Twina dean of student trained. Nigetha makahota kwaria na ciana nigetha cihere uyu tugacoka tuka involve aciari in this process. Okay. But the level of usage ya drug is very low. That's a problem we are almost able to get rid of. Nego. Yes. Wow. Gukorwo uri a vice chancellor wa whole university. It's not a small thing, yeah? Yes. Tika undu kanini. Yes. Na riu no tende gukorwo tigitaukwo thiri yaku imwe iria guteithĩtie. Yes. Gukorwo thĩinĩ wa utongoria waku na gukorwo urugamitie thukuru uyu. Zitec University. Yes. Ni a very good university. Tondu wa mbere tuli aruti a wira ega muno. Aruti a wira a Zitec ni ega muno. Okay. Undu wigi uria turutithanagia mawira. Yes. Ni tuthikanagiriria. Ni tuthikagiriria arutwo. Na twi maundu maria matungaidaga. Undu umwe ni undu wa uigiririku, integrity. Yes. Uigiririku. Ni tumiteka very seriously. Wa keri tutikoragwo tukienda kwiikaria mundu wiki. Okay. Koguo ni turutaga mawira twi hamwe muno. Yeah. Na Zitec University a very good working culture. Yes. No nyende uricera kuo muthenya umwe nigetha rugendo rwaku rwa gutuika vice chancellor rwambĩrĩrie Zitec. Yes. Ndĩciragia kĩrĩa gĩtũmĩte Zitec ĩkũrĩ ũguo ĩkũrĩte nĩ ũnyitanĩri wa andũ arĩa othe involved. Ogo ni board of trustees, Kaju, the council ya university, the university management, na senate. Yes. Cikaruta wira wega muno ci hamwe. Koguo hatiri ngui ikoragwo ho gatagati ka unit icio ciothe. Indo icio ni itiganite. Ni ruta mawira matiganite. No mawira mau mothe marutagwo nigetha university ikare hamwe. Okay. Na uhoro ucio wa university kunyitanira board of trustees. Yes. University senate, university council, university management. Yes. Nikuo gitumite Zitec ikare uguo ikarite. Okay. Na koguo as a vice chancellor tondu niwe
Egitwo pivot haria kaguru karia gathiũrũrũkagwo nĩ andũ othe rĩu nayo no nginya ũkorwo wĩna capacity ya kũdeal na andũ acio othe koguo no nginya ũrani gũthikĩrĩria ũgĩe na matũ ma gũthikĩrĩria na ngoro ya gũkirĩrĩria na gũthathaũra maũndũ nigetha waigua maũndũ ũkamenya nĩ ĩrĩkũ ya kũrĩo na nĩ ĩrĩkũ ya gũteo wĩna arutwo nacio na arutwo makĩria ya 10,000 koguo arutwo acio nao no nginya ũmahe matũ arimũ twĩna over 350 staff no nginya ũmathikĩrĩria wĩna suppliers no nginya ũrĩmathikĩrĩria koguo wĩra wa vice chancellor njĩraga andũ is the only job description job description ya vice chancellor ni everything that makes a university run kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma university ĩthiĩ wega that's your job description koguo wakora mũberethi ũraita maĩ wakora handũ hatarĩ hahate I don't know kana no part ya vice chancellor I get you kambura itarĩ theru koguo wĩra wa vice chancellor nĩ wĩra valid na njĩraga andũ nĩ wega kũmenya wĩra waku nĩ wĩra wothe hatirĩ wĩra wa mũndũ ũngĩ wĩra wothe nĩ wĩra waku haya ndĩretigĩra ndona mathaa maitũ manyihĩte na ndagĩka ta 5 no nĩtũgũcihũthĩra wega thĩinĩ wa chapter 6 nĩ leadership in other institutions na nĩ ũgũtwĩrĩte nĩ ũcerangĩte mabũrũri matigithũkanu na no twende kũmenya nĩkĩ gĩkĩ ũthomete thĩinĩ wa mabũrũri marĩa wanakorwo ũreciria tũngĩ implement ta bũrũri witũ no bũrũri witũ nĩtũrathiĩ Singapore tũrahana Singapore na ndĩrendi nĩ thiĩte Singapore koguo ti kũigua nĩ tũkuhĩrĩirie gũkũ nĩ kũrĩ kũndũ gũkinyĩte Singapore no gwĩ kũndũ gũtarĩ kũima harĩa twanjĩrĩirie koguo ngwenda kuga maũndũ manini ũndũ ũmwe nĩ atĩ Kenyans ongo nĩ tũrenda gũthiĩ Singapore the first thing they must do nĩ kwenda order we must love and practice order our country is disorderly our country is disorderly tutirĩ na mĩbango koguo wathiĩ if you drive along Nairobi the first thing you must always be on the watch is who you must avoid to hit kana kũgũthwo koguo ũndũ ũmwe andũ mangĩaga order Singapore nĩ gũkorwo ĩkĩroto tondũ Singapore is a very orderly state ũndũ wa kerĩ ũhoro wa ma ũigĩrĩrĩku integrity andũ matarĩ ũigĩrĩrĩku matingĩkũra koguo tũtingĩaria ũhoro wa gũthiĩ Singapore na corruption nĩyo tũra practice aca ona icio nĩ iroto koguo order na ũigĩrĩrĩku integrity ũndũ ũcio ũngĩ andũ matithiaga Singapore na kũgũra indo ciothe iria maragũra nginya ngacibũ andũ mathiaga Singapore nĩ gũthondeka ngacibũ ciao na mĩtĩ ya kũruta magego yao na gravity na indo icio ciothe andũ mathiaga marorete Singapore mambĩrĩria gũthondeka kĩ indo ciao Singapore is a small country yet it is one of the producers ya indo nyingĩ mũno small as it is ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ andũ no nginya mende ũtheru andũ no nginya mende kĩ ũtheru andũ matendete ũtheru matingĩthiĩ Singapore koguo ngo nĩ tũrenda gũthiĩ Singapore tũtige gũthiĩ takataka urona mũndũ aratwara Mercedes agacoka akaruta bagiti ya kĩgwa kana pizza agaikĩria andũ nja koguo ũtheru no nginya ũkorwo wĩho ũndũ ũcio ũngĩ which I think nĩ very important no nginya gĩthomo gitũ kĩgĩe na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gĩthomo kĩgĩe na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire na koguo twenda gũthiĩ Singapore ti ũndũ mũritũ tũgwĩka maũndũ mau ndĩrakwĩra tondũ mũngĩthera mwage ũhoro wa ungumania mũgĩe na ũigĩrĩrĩki
mutuike andu neat twoima aja tugatiga kuona garbage iyo ni njira ya guthii Singapore tutwikire Singapore Professor tukirikiria he kindu kingenirie muno ukiambiriria na wauga wi muzuri honokete na no nyende kumenya how has that helped you, just the fact that you are a born again Christian undu ucio guteithite undeithĩtie tondu riri undu umwe ni ati ungitigira Ngai muni itigagira mehia nima ungitigira Ngai ni ugitigira ki mehia na mehia nimo matumaga mundu ore mundu orani ki ni mehia yes na handu ha gutuika vice chancellor ugatuika mukora nima na ni nyonete ungithoma ibuku riri ri kundu ri gukuhe example nyingi muno cia maundu maria twekire magirire na ukocoka ukona maundu mau magithuka tondu undu wothe utari witikio utuikaga watu no nginya witikie uria ureka na urumirire uria uroiga ugatiga o gutuika ni kwaria uraria na nikio ibuku riri twariandikire nigetha mundu wothe eciria uhoro wa uigiririku akona example cia maundu twaneka mabururi mamwe ndathire Japan for 1 year for my postdoc na koguo ungithie bururi ucio kindu kimwe unginote maheni matitikire guyo umaraya twitikagirio maundu matu matiikaga na ongo ni uhoro wigie gutuika honest na gutuika hard working maundu mau nimo makuragia bururi rukuragio ni kanua bururi ukuragio ni ciiko yes wow tukirikiria gwenda waririe muciari uraguthikiriria mundu uraguthikiriria na andu makwendete aria wanabundithia ungimera atia undu ndemere thutha wa kuruta wira University ya Nairobi na Egerton University riu ngoragwo Zitech University na Zitech University koragwo Ruiru na ni tuli campus guku Nairobi down the Moi Avenue Pioneer Building na Mangu ingenda kumaringiriria andu macere university itu mone uria institutions ciagirirwo ni guthondekwo na mai interact na arimu aitu mai interact na arutwo aitu mai interact na andu aria turutaga wira nao mamenye niki gitumaga institution ithie na mbere niki gitumaga institution imwe icoke na thutha niki gitumaga kindu kinini gikure niki gitumaga kindu kinene kigwe na ingera kuga undu umwe bururi witu twi miaka minene muno to twi bururi munene we are almost 600,000 square kilometer of land na very well positioned geographically very well positioned economically not potential itu tutimionete tutionete potential itu to ni maundu maingi muno take for granted tugeka maundu tutegwiciria long term effect na tungiciria maundu maria ningi twakwira arimu na arutwo na aciari mwana wothe ni aringiririo ende githomo na ende wira ende githomo na ende wira wa keri turingiririe ciana gutap their full potential tondu hatiri bata njiraga andu mwana wa C anginyita C mwana ucio ni ageretie no mwana wa A anginyita C ni agwite that's true koguo potential yaku ni iriku mwana ni reach maximum potential yake na that is one of the things we have described here tuhuthire potential itu yothe nigetha tukurie bururi witu na noguo tungitiga twehere uhoro wa kuga gutiri mawira tondu mawira maitu meha where are our jobs you know that's a question twagirwo ni kwiyuria where are our jobs ciana citu itire mawira maitu meko mawira maitu me China mawira maitu me Singapore mawira maitu me Japan mawira maitu me Ruraya tondu riria mura support iganda cia kwene nikuo mawira manyu mathiete koguo ngoni mukwenda bururi wanyu ugie na mawira then you must be able to produce those things murari kwaya guku thini wa bururi
ongo ni services yanyu mushikurie guku. That's the only way we can grow. Thank you. Nitufakena muno Professor Ngai akurathime kuongerera ugi muingi riria uratongoria andu aku na arutwo aitu nigetha matuike kiria Ngai amombire matuike akuhe ugima mwega wa mwiri na kugoro kuhoni ono ni kuhonu riu ndrona gutina plaster. Okay. Thank you so much ndu agwitikira guka na ugeithia arutwo a Zetech wacoka. Asante. Otherwise andu marehe arutwo Zetech moke mathome na by the way wahu ni tura introduce nursing na tura introduce law na tura introduce data science na indo icio ciothe na other programs ta software engineering ni magucikora kwanyu gutire kiru gutari. Okay. Koguo moke moke machere mone university ma interact na andu aitu na tuhe na free career services kana ni ukazi te kandu guka ugoka Zetech ni tukuhe mundu agutware makinya free of charge. Hey. Career services free. Hey, gitengere Zetech. Netwake na rehwe na maundu maingi muno tungiaririria na twatiga na ijwe next time. Producer wetagwo Mushaini wagagwita tuthi na mbere na direct no. Asante. Otherwise andu mathie bookshop etagwo Nuria. Yes. Nuria bookshop iri haha hanyu. Okay. Nuria Bazaar House. Moi Avenue. Yes. They can get a copy of the book. Is available. Okay. Ugikora kitukira Ruiru, the book is available. Ugithie Pioneer, the book is available. Makumikora. Thank you. Ugikora wigikuyu, uthie read more, the book is available. All right. Yeah. Thank you. Thank you. Rooted in hope. Kuma mothe miroreri wa Kameme TV tabarira ya homoka ndugate mwihoko no nginyagia twero muturire ne imera na imera-ine ciothe tigirira ndunate mwihoko waku ndana ciharite wega thinashara tukamba kuhomoka tugicokereria tugukorwo na ndagitari na tugukorwo tukiaria uhoro wigie murimo wa ngoro yumaga ko wakora mundu ati ni aranyitikire ni murimo wa ngoro arahuruka oro ugu atekumenya atia afati kumenya atia niki giki ufatie kuria kumenyerera ngoro yaku macio mothe tugukorwo tugitaririo ni ndagitari nie zitego wahu wa karithi na kugoko ni gwa Kameme TV. Orerorera Kameme TV. People's game, they will be bubbling about this one for weeks and months to come. Wase, iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. hihi no wende kugura forklift ona kana generator. Media Max Network Limited neturagweta wigirire bid yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera waficine cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigirira bid yaku oya documents DSM Place Kijabe Street 3rd floor waficine cia procurement. Kuhora makiria hora thimo 0741 543 140. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngoine na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri.
na niĩ Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa ngi na nĩ ngi ĩrĩa yũĩkaine ta Black Soldier Fly kana BSF. Nĩ ngi special ĩrĩa yerekagia matumbĩ marĩa matũrĩkaga igunyũ iria cihũthĩkaga ciĩ protein source ya mahiũ ta ngũkũ, kĩndũ ta ngũrwe kana thamaki. Matumbĩ mendagio na grams, nĩ harĩ measurement ukwendia matumbĩ ma ciringi 2,000 kana 2,500. Matumbĩ me goro kũrĩ igunyũ. Hĩndĩ ĩno ũrendia cia kũhe mũrĩmi ũrathiĩ kũhe mahiũ twendagia na ciringi 150 harĩ kilo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenderia mũrĩmi ũrenda gũthiĩ kwambia nake arĩithie twendagia na ciringi 1,500 harĩ kilo. Nyitana na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie ũrĩa ngi ici ciratũhe igunyũ ici iria iracoka gũtũthondekera mbeca. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Nĩngatho mũreri wa Kameme TV cihandĩte wega thinacara na ndagĩka 5. Nĩngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria. O tũrĩa gũkũmenyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ etagwo Dr. Kamau Kuria, na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma ngoro marĩa maumanaga na ngoro, na no wega ũkorwo ũgĩkĩmenya atĩ mweri ũyũ wa February nĩ mweri wa kũririkana kana create awareness ya mũrimũ wa ngoro. Kaingĩ maya nĩ maũndũ tũtaragĩrĩria ukaya ugakorwo ati ndũrĩ warĩrĩria ũhoro wa ngoro, ona gũtirĩ handũ ũrĩ wathiĩ semina mũkerwo nĩkĩ kĩrehaga mathĩna maya, ugakora mũndũ witũ nĩ arwara. Ningĩ rĩu ũkanjia kũria nginya ndagĩtarĩ wa gũthondeka thĩna ũyũ rĩ tũkũruta kũ, akuma kũ, batiĩ kwĩmenyerera atĩa, nĩkĩ gĩkĩ batiĩ gũkorwo ngĩrĩa. Na rĩu ndagĩtarĩ haha Dr. Kuria Kamau nĩgetha akorwo agĩtũteithĩrĩria. Karibu sana daktari. Asante sana. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Kũrĩa bauma andũ marauga atĩa? Othe niega. Yes. Good. Nguhe kanya gaka ndagĩtarĩ wambie ũtũgeithie ũtwĩre ruta wĩra mwena ũrĩkũ. Yes, mũrĩega inyuothe. Tũrĩega. Niĩ njĩtagwo Dr. Kuria Kamau. Yes. Ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ wa gũthondeka andũ arĩa mena mathĩna ma ngoro. Na tũkoragwo harĩa Kiambu handũ hetagwo Thĩndĩgua. Hau hetwo Tal Petrol Station. Building ĩyo hetagwo Legacy Plaza. Yes. On 3rd floor. Okay. Hau no tuonaga andũ arĩa mena mathĩna ma ngoro. Na tukoragwo na indo ciothe cia gũthima ngoro. Okay. Na thiĩte ũgathomera
nĩ no wega tumenya ti quack ũrecireria atĩ tuthomete na nĩ wĩra turutĩte ona makĩria wa mĩaka 10 ngoretwo ndĩ ndagĩtarĩ wa ngoro more than 10 years. Wow, it's a bit interesting no twende kumenya atiriri he maundu maingi muno ngiathire uthomere ni ungiathomeirie uhoro wegi anything else ni ungiatukire ngaina ni ungiathomire uhoro wa mahindi but specifically ugicagura ngoro. Why? Because ngoro ni ndonire very intriguing because no ngoro ni bobo. Yes. So I found it ndonire kindu very easy correlate nayo. Ni bobo ina mechanical part na ina electrical part. Koguo mutwe wakwa ngwiciria iyo niyo yaingira wega muno na twathi guthoma gynecology twathi guthoma neurology twathi guthoma icio ingi ciothe kiria kiingira wega biu ni ngoro kari mwena wa ngoro for some reason. Just like that. Just like that. Okay. Nice. Hau niho ndona aria ndeka exam hau niho ndekaga hadi ya tiki few. So nikimenya rĩu this is probably my calling. So okay, githie na mwena ucio. Githie na mwena ucio. Okay. Na he mundu wa njira tene twekaga ni kwaria maundu ma ngoro. One December turorete Valentine. Kwina nyingi cia gukua. Kago no wega twireka na macio no muthondekaga. Andu memenyerere muno by the way. Andu mathina ma ngoro na ni mukaga ni undu wa kindu gitagwo heartbreak. Haya. Ni. Koguo ti jokes It's not jokes. Mundu aikorwo heartbroken actually ni kuri murimo wa ngoro uka ni undu wa gutuika heartbroken. But of course ti kaundu atikonekaga ati muno is rare. Okay. But it can happen. Right. Leke twambiririe twende kumenya rĩrĩa twagweta thina wa ngoro thina wa ngoro ni ki na umaga ko. Riu otaguo tukwambite kuga ngoro ni bobo. Nima. Uguo niguo undu uria most easy ku understand ngoro. Ngoro ni bobo ya kuhura thakame na guceria thakame yo ithie nginya mutwe ithie nginya maguru icoke niguo ihurwo ringi. Right. Ko ni circulation. Na ota bobo ria mundu athia akagura nduka-ini kuu thiini ni korwo na nyamu iria iratindika thakame ta valves uguo na niguo bobo hote kuruta wira ni korwo na mwena wa thitima. Koguo ngoro ni electrical side na ni mechanical side. Okay. Na icio ciothe gutire citangirwara. Na ciarwara ni kurehe thina. Okay. Koguo ni electrical na mechanical they work together. Yes. Reke twende kumenya bobo ino niki kingicungiriria yo gutuika ati ndiraruta wira uria kwagirire. Mathina ma ngoro makorwo me maingĩ. Ni maingĩ. No maria most common maria tuonaga kaingĩ ni maundu megie ngoro kwaga hinya. Igakorwo bobo ino ndiratindika thakame na hinya uria wagirire. Okay. Igakorwo handu ha kuruta wira na hinya wa 50% 60% guthie na iguru igakorwo iraruta wira na hinya wa less than 50%. Ucio ni thina twitaga heart failure. Heart failure. Okay. Niguo mundu aigua niweruo wina heart failure ni kuga ngoro ndiri na hinya. Tikuga ni guthie rathi. Aca. Ndiri na hinya. Hinya agite. Koguo ni kwenda kumathirwo na dawa niguo igerie gucokia hinya. Okay. Na ruthi no cio wa heart failure niguo ngireho ni maundu maingi. No reho ni maundu ta heart attack. No reho ni maundu ta pressure. Maundu ta murimo wa cukari. No reho ni maundu ta riu ona ngoro yenyewe ku thiini valve ko itiraruta wira uria kwagirire. Okay. Ni undu wa thina weho tuta rheumatic heart disease. Ona no ireho ni maundu na undu mangi matiganite ona ta TB. Koguo thina ucio wa heart failure ni ta mwisho wa maundu mothe maya moka makora ngoro eno ithia igatuika igafail. Okay. Ikakorwo ndiraruta wira wega. Yes. Na hihi no twende gutaukwo o mundu wothe ni ndariri iriku angiona thiini wa mwiri wake amenya ati ngoro yakwa kana bobo ya ino ndiraruta wira uria kwagirire. Dalili iria most common mundu aikwa na thina wa ngoro ni kuhuma. Kuhuma ni ku actually the main thing yukaga ni kuhuma. Wakorwo ni wageria kuruta wira kana wageria guthie handu kwambata karima ni uraigwa ni urahuma. Tiguo ndahanaga tene. Iyo niyo ikoragwo the main distinction. Kuhuma ya kumenya ngoro ina gathina. Kuhuma. Yes. Undu ungi mundu angimenya ni guturwo ni githuri riria urageria kuruta wira. Tiati ni guturwo ikaire thi. Ona ngoro rimwe no yuke wikaire thi. Okay. But wikorwo ni urathie urana wageria kwambata handu karima kana watua kuruta wira hari kaundu uraigwa githuri ta kirarituha. Iyo ni sign ingi ya kuga ngoro ina kaundu irakwira.
Okay. Na rĩu thĩna ũcio wathiĩ wakũra rĩ nĩ kwanjagia rĩu maũndũ ta kũimba magũrũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa thĩna ũcio ũthiĩte ũkũrĩte ũkanjĩrĩria kũimba magũrũ. Kana ũkanjĩrĩria gũkorora ũtukũ kwanja mũno, wakoma ũgakora nĩ ũkororire? Ndĩrakorora ũtukũ na mũthenya ndĩ sawa. No ndathiĩ ndakoma ndĩraigua ca, ndĩraremwo nĩ kũhihia na ndĩrakorora. Koguo ĩyo kwanja ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩonania kĩega mũno kwamba mwena wa ngoro hena kaũndũ karathiĩ na mbere. So icio nĩcio signs iria major cia gũkwĩra harĩ kaũndũ karathiĩ na mbere mwena wa ngoro. Nĩ wagweta kaũndũ na wauga atĩ rĩmwe nĩ ũkoraga wĩna thĩna wa ngoro na magũrũ nĩ manjia kũimba. Hihi nĩ kĩĩ kĩngĩcũngĩrĩria relationship ya ngoro na magũrũ rĩ irokanĩra hau? Tũteithie gũtaũkwo. Rĩu relationship yokaga ũũ, ngoro nĩ mbombo o ũguo tũkugĩte. Rĩu mbombo ĩkĩruta wĩra wega mũno rĩ nĩ kuga nĩ ĩratwara thakame na pressure ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩwanyita? Pressure thakame ĩrakinya wega ĩgathiĩ nginya kĩongo with the right pressure, nĩ ĩrathiĩ nginya magũrũ with the right pressure. Rĩrĩa rĩu ngoro yanjĩrĩria gũbĩrwo rĩ pressure ĩyo ya gũtindĩka thakame ĩkagwa. Nĩwanyita? Na rĩu mwĩrĩ ũkĩgeria gũcompensate, ũkĩgeria rĩu gũcangĩrĩra gũteithĩrĩria ũhoro ũyũ, ũgatũma ũka-retain maĩ, ũkanjia kũ-retain maĩ. Koguo maĩ magathiĩ makĩingĩhaga mwĩrĩ, rĩu ũkanjĩrĩria kũhũma na kũimba magũrũ. Ũguo nĩguo gũthiaga. Koguo ĩkoragwo arĩ sign ya ngoro nĩ ĩgeretie, ĩkageria, rĩu nĩ ĩrateithĩrĩrio nĩ mwĩrĩ mechanism cingĩ. Ũkanjĩrĩria kũimba magũrũ, ũkanjĩrĩria kũ-gain weight. In fact andũ arĩa mena thĩna wa ngoro tũmeraga ũngĩkona nĩ ũrongerera weight na njĩra ĩtagĩrĩire, ũmenye maũndũ nĩ gũthiĩ marathiĩ magĩthũkaga. Even before ona ũtanjĩrĩrie kũigua ũndũ ũngĩ, angĩkorwo already wĩna thĩna ũcio wa heart failure na nĩ ũranyua ndawa, nĩũranyita, wĩna heart failure nĩ ũranyua ndawa, coke wĩthime kiro ũmũthĩ wone ndĩna 75, after 3 days wĩthime wone ciakinya 76, after another 3 days ciakinya 77, something is not right. Maĩ nĩ manjĩrĩria gũcoka mwĩrĩ. Koguo wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wonwo nĩguo tũgerie kũ-reverse ũhoro ũcio wanjĩrĩirie, because weterera ũgũthiĩ ũguo nginya wĩkore thibitarĩ. Nĩguo. Ndagĩtarĩ no nĩ ũkoraga mũndũ ũngĩ ũrauga atĩ ngoro yake nĩ ĩrahũra mũno. Tũririkanie kidogo biology, ũtwĩre ngoro yahũraga maita maigana, ĩbatiĩ kũhũra maita maigana, na nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria yo kũhũra mũno. Rĩu ngoro kũhũra rĩ kawaida mũndũ mũgima, tikwaria ũhoro wa ciana, mũndũ mũgima ĩkorwo ĩkĩhũra between 50 na 100, ngoro ĩyo nĩ njega, ndĩrĩ na thĩna. 50 to 100? 50 to 100, ndĩrĩ na thĩna. There's no reason ya kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ mũrwaru. Na rĩu hau nĩ gũkũhutĩria atĩ harĩ mwena wa electrical component na mechanical. Rĩu rĩ hau ha electrical nĩ wareha thĩna ũcio wa kũhũra na ihenya. Tondũ nĩguo ngoro ĩhũre rĩ harĩ an electrical impulse yuma from one part of the heart, nĩguo ĩgaikũrũka to the rest of the heart, nĩguo ngoro ĩhote kũhũra. Rĩu system ĩyo ya electrical system ĩgĩkorwo ĩna thĩna, hau nĩho maũndũ megiĩ kũhũra na ihenya gũkaga, kana rĩmwe na ĩgakorwo nĩ ĩrahũra kahora. Thĩna ũcio wa kũhũra kahora tũwĩtaga heart block. Tũwĩtaga heart block, ĩgakorwo system ĩyo ĩna handũ hena blockage, electrical impulse ndĩrahĩtũka. Koguo ĩyo tũkamĩta heart block. Rĩu wakora mũndũ ngoro yake ĩrahũra na pace ya 30, 32 kana 40, na rĩu acio kaingĩ signs iria cikoragwo ciho nĩ kũnoga. Wakorwo nĩwageria kũruta wĩra na nĩ ũraremwo. Then on the other hand nĩ ũkoragwo na rĩu mwena ũcio ũngĩ wakorwo nĩ ĩrateng'era mũno. Na ũgakora nginya rĩmwe ndagĩtarĩ mũndũ enyitĩtie ũguo tondũ rauga atĩ nĩraigua ngoro nĩra. Rĩu hau rĩ ũrĩa ingiuga nĩguo mũndũ understand ta system ĩyo ya electrical system ĩyo rĩ hakorwo he handũ hena ga short circuit. Nĩguo rĩu handũ ha impulse ĩyo yume handũ hamwe ĩthiĩkĩrĩrie yuma mwena ũmwe ĩgathiĩ ĩkarĩkĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ, ĩgakorwo nĩ one beat nĩ yahũra rĩmwe, hacoka hagoka kangĩ kahũra rĩngĩ, hagoka kangĩ kahũra rĩngĩ. Rĩu handũ herĩkĩrĩrie rĩ impulse ĩyo ĩgathiĩ ĩgacoka na thutha, ĩkahana ta ĩra make one circle, ĩrahũra na gĩthiũrũrĩ ũguo. So that is what we call a short circuit. Rĩu ĩyo nĩ gũteng'era ona nĩ gũkinya na 200, ũramĩhutia ũgima no
ithiete guthie koguo that happens also. Okay. Okay. Ndagĩtarĩ kaingĩ rĩrĩa mũndũ wothe aigua atĩ ng'ania nĩ ararwaria mũrimũ wa ngoro kana nĩ arwara mũrimũ wa ngoro, ũkoraga mũndũ tu wothe kaingĩ kĩongo kĩhũraga gĩkuũ. Does it really mean warwara mũrimũ wa ngoro rĩu nĩ gĩkuũ kana mũrimũ ũyũ? Well, ũngĩaga gũtreatwo, ũngĩaga gũthondekwo, tondũ ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire mwĩrĩ waku. Ngoro nĩyo ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire mwĩrĩ waku. Koguo ĩngĩaga gũthondekwo, then it is serious. Nĩ ĩkoragwo ĩ serious na andũ aingĩ nĩ makuaga. No ĩngĩthondekwo, na nĩkĩo nyendete field ĩno ya ngoro. Tondũ mũndũ athondekwo, the response ĩkoragwo ĩ wonderful. Right. In terms of wanyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire, ona nĩ ũrĩragwo wĩna thĩna wa ngoro na ndũraũigua. Ũkeragwo tu wĩna thĩna but mwĩrĩ waku ũra function normally? Ona andũ wamera matigũgwĩtĩkia. Because you are just normal. As long as nĩũranyua ndawa. Okay. Wow. Tũteithĩrĩrie gũtaũkwo stress. Cicũngagĩrĩria atĩa mũrimũ wa ngoro? Rĩu stress rĩ, stress ciũkaga na njĩra ĩno. Okay. Ũhoro ũcio wa gũkorwo mũndũ ena stress rĩ, nĩ ũtũmaga gũkagĩa na hormones mwĩrĩ. Ici twĩtaga adrenaline. Mũigua adrenaline. Rĩu adrenaline ĩyo rĩ, nĩyo ĩtũmaga ngoro ĩgateng'era. Nĩyo ĩtũmaga pressure ĩkambata. Na adrenaline ĩyo twaheirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩguo ĩgagũteithia ũkĩenda kweherera handũ hena danger. Ta rĩu tũguo twĩ haha studio, mũrũthi ũngiumĩrĩra harĩa, adrenaline yambataga o rĩmwe, tũmĩtaga fight or flight hormone yaku ĩhota kwambata tondũ nĩũrenda kũũra. Ngĩgũtiga haha tondũ nĩ ndĩrenda kũũra, ĩtagwo fight or flight. No ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo ĩ igũrũ hĩndĩ ciothe. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgũteithia when there is danger. Ĩyo nĩyo adrenaline. Koguo when there is danger, pressure ĩkambata, ngoro ĩkahũra na ihenya, nĩguo muscles cione more energy cia gwĩka atĩa, cia gũkũ rescue from that danger. No rĩrĩa mũndũ ena stress, kwanja twĩtaga chronic stress, adrenaline ĩyo ĩgakoragwo ĩ igũrũ hĩndĩ ciothe mwĩrĩ. So meaning your pressure is always high, your heart rate haiko mzuri, and then also nĩ thiaga nginya even to the brain, ĩgacenjia some parts of the brain. So such that ciana especially, ciana cingĩkorwo cirereirwo kũndũ kwĩna a lot of stress na a lot of anxiety, that adrenaline there ĩgacenjia some parts of their brain. So later in life matuĩka adults, magatuĩka more predisposed to pressure, predisposed to anxiety na vitu kama hizo. Koguo he bata mũciari akorwo agĩtĩka caution nĩ ũndũ ũcio. Ũrĩa ũrarera mwana waku nĩ determine yo ũrĩa nĩ determine mũno. Chronic stress harĩ ciana nĩ leadaga to in adulthood. Magakorwo nĩ andũ mena anxiety and also maka lead to ona kũgĩa pressure. Nĩguo ndagĩtarĩ nĩ wĩiguaga mũndũ ũngĩ ningĩ ũrakomire kũratuĩka atĩ arĩ na cardiac arrest. Na rĩmwe tũkaga gũtaũkwo cardiac arrest nĩ kĩ? Cardiac arrest nĩ kuga ngoro nĩ yarũgama o rĩmwe, nĩ yatiga kũruta wĩra. Ũguo nĩguo kugĩte cardiac arrest. Nĩ kuga ngoro nĩ yarũgama. Na nĩmwe ndagĩtarĩ maybe ũgakorwo na mũndũ ũyũ rĩ ndararĩ na thĩna wa ngoro, ona ndarĩ arigitwo kana ndarĩ erwo ena thĩna ũyũ, gwatuĩka atĩ ngoro nĩ yarũgama o rĩmwe. Na ararĩ toro ũngĩ nake ararĩ wĩra-inĩ araturũkire ũguo tu na gĩtĩ kĩa wĩra ũkarigwo. Rĩu hau nĩho nĩ ũndũ rĩu hau no harehwo nĩ maũndũ maingĩ mangĩtũma kĩũndũ kĩu kĩa ghafla gĩgoka. So tũngĩanjĩrĩria rĩ no tuge ũhoro wa kũrĩ mĩrimũ ĩho ĩkoragwo hereditary. Yani kwĩ mĩrimũ ĩho ya ngoro mũndũ akoretwo aciarĩtwo nayo na ndũramenya. Ĩngĩthiĩ ĩtũme mũndũ especially andũ arĩa nyinyi. Ta rĩu nĩ wĩiguaga nĩ ũkoragwo na ta rĩu footballers mathiaga makagĩa cardiac arrest ona me kĩwanja. Wanaigua ũguo makagĩa cardiac arrest ona me kĩwanja, mathiaga gwĩkwo resuscitation hau kĩwanja. Kana even other footballers nĩo tũiguaga mũno, but ona andũ aya angĩ a mathako
there are different people who get that. Ona macukuru-inĩ it happens. Wakorwo ciana no guthaka iguthaka kamwe kagwa na gathie. Sometimes those things ikorwo ci hereditary. Okay. Na rĩu ya hereditary kumenya mundu angimenya atia. Ni na njira ya the only sign mundu angiona ni uhoro wa faint kana gutengera ngoro uguo tukugaga. No ukorwo rĩngĩ mũndũ ta ũcio nĩ akoretwo na thĩna wa gũtengera ngoro nĩ amĩigua agĩtengera no tarĩu nĩ gũcoka ĩkire rĩ ndũĩ ũkamenyera kahũthia nĩ gũkira ĩkũhũra ũguo na ĩkahinda ũguo ĩkire rĩu akĩhũthia then until one day ĩkũhũra na yage ĩkahũra ũguo nginya ĩkarũgama. Other things that are fainting. Ado na direda kuga ate fainting ciothe. Ate mundu wa fainting na thina wa ngoro. Mundu aca. Tiguo kuhuana. But some people niketwenda mundu ange faint. Niguo wega athi arorwo, athimwo wega fiu. To make sure ngoro tio ina thina. Because another thing ikoragwo ari fainting. Wakorwo mundu ni ara faint. Hacoka gokira. Kana ona ringi ni guthia na maguru agwa. Wedanamenya kĩrĩa kĩamũgũithia no orio taũ nĩ egũtinda akĩũrio rĩ akauga nĩ kũhĩngwo ndahĩngwo no kaingĩ ndaramenya wathuthuria na dalili mũndũ ũcio akora ndarĩ na dalili iramuonithia ngoro ina thĩna wathuthuria biũ ũkona mũndũ ũcio rĩ for sure ndanamenya kĩrĩa gĩatũma agwe no taũ nĩ arorio ciũria mũno rĩ akauga nĩ kahiga ndakinya ka dismiss aka dismiss na rĩa mũndũ angĩmenya atĩ ti kahiga rĩ nĩ atĩ andũ amagwĩte ũngĩgwa nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa ngoro kana kĩ mũndũ agwaga mu ona ndahotaga kwĩnyitĩrĩra ũguo ũgũkora ona nĩ ũwĩ mũtihie nĩguo tondũ ũngĩgwa kũhĩngwo mũndũ nĩ ekaga moko ũguo no rĩu ũngĩgwa nĩ thĩna wa ngoro hatirĩ kwĩnyitĩrĩra mũndũ agũthagwo mũtwe ũgokĩra ũkarigwo ndakinya gũkũ thĩ atĩa na ndĩmũtihie wanyita rĩu nĩ koragwo ari dalili njega mũno ya gũkwĩra hau rĩ no korwo nĩ kaũndũ kegiĩ mwena wa ngoro nĩguo koguo cardiac arrest nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa nyamũ icio cia ũndũ wa gũciarwo naguo abnormality cia electrical system ya gũciarwo nayo thĩna ũngĩ ũngĩũka nĩyo twĩtaga heart attack. Heart attack nĩ rĩrĩa mĩkiha ya ngoro ĩrĩa ĩratwara thakame ngoro ĩthiaga ĩkagĩa blockage akagĩa ga clot gathiĩ akahinga mũkiha ũcio rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩrehe cardiac arrest oro rĩmwe na ĩyo yũkaga kĩngabla yũkaga na kũigua andũ aingĩ nĩ mekũigua ruo gĩthũri no angĩ mahota kwaga kũigua ruo gĩthũri wakorwo rĩmwe nĩ athiĩ but most nĩ makorwo na thĩna wa kũigua ruo gĩthũri na akorwo na karuo kau nĩ araiguĩte ona before maybe last week na nĩaiguĩte karuo kau karoka arauga okorwo nĩ ndarũngũrĩrwo reke nyue antacid agatiganĩria agoka rĩngĩ agatiganĩria rĩu rĩrĩa karikaga ge kanene ĩgathiĩ ka overwhelm ngoro kagĩa cardiac arrest then njĩra ĩngĩ ya gatatũ ĩrĩa most common nĩ thĩna wĩho twĩtaga wa clots twĩtaga clots twĩtaga pulmonary embolism na gĩthũngũ icio nĩ thakame ĩkamata ĩmĩkiha thĩiniĩ arabu rĩu ĩmatu ũguo rĩ ĩgathiĩ ĩkahinga mĩberethi ya mahũri tukinyerio hau ndagĩtarĩ twacokereria clots nĩkĩ na ciumaga ko kwa ihinda rĩrĩ twambe tũhũmũke hanini mwĩroreri ndagĩtarĩ haha nĩ ũndũ waku ndũmĩra ciũria ciaku WhatsApp namba itũ ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku I mean Facebook ni Kameme TV Kenya thĩinĩ wa page yakwa Wahu wa Karithi nĩgetha tũkorwo tũgĩgũcokeria twambe tũhũmũke tũgũcokereria kahinda gatarĩ coho. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you.
thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa ngi, na nĩ ngi ĩrĩa yũĩkaine ta Black Soldier Fly kana BSF. Nĩ ngi special ĩrĩa yerekagia matumbĩ marĩa matũrĩkaga igunyũ iria cihũthĩkaga ciĩ protein source ya mahiũ ta ngũkũ, kĩndũ ta ngũrwe kana thamaki. Matumbĩ mendagio na grams, nĩ harĩ measurement ũkwendia matumbĩ ma ciringi 2,000 kana 2,500. Matumbĩ me goro kũrĩ igunyũ. Hĩndĩ ĩno ũrendia cia kũhe mũrĩmi ũrathiĩ kũhe mahiũ twendagia na ciringi 150 harĩ kilo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenderia mũrĩmi ũrenda gũthiĩ kwambia nake arĩithie twendagia na ciringi 1,500 harĩ kilo. Nyitana na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie ũrĩa ngi ici ciratũhe igunyũ ici iria iracoka gũtũthondekera mbeca. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhetũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhetũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twacokereria mũreri wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere na kũrunga ciĩgiĩ ngoro, mathĩna ma ngoro maumaga kũ, na ndagĩtarĩ thĩinĩ wa studio na gũkoretwo agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ clots. Aha. Yes. Clots thĩinĩ wa ngoro. Thĩinĩ wa ngoro. Okay. Rĩu clot icio rĩ kaingĩ cikoragwo ciumĩte mwena wa magũrũ. Rĩu angĩkorwo nĩ ũrathiĩ thabarĩ nene handũ ũkorwo ũikarĩte thĩ ta mathaa 4 kana 5 ũikaire thĩ ũtegũthiĩ handũ, na kũrĩ andũ rĩngĩ makoragwo mena mĩrimũ ĩngĩ ta cancer. Ũngĩkorwo wĩna cancer ya mũthemba o wothe, kana ũkorwo rĩngĩ nĩ ũthiĩte thibitarĩ ũgekwo surgery handũ ũgũikara gĩtanda-inĩ ũtegũceracera mũno, mau nĩ maũndũ mangĩtũma mũndũ agĩe clot. Rĩu clot ĩyo ya fomu magũrũ rĩ, thakame ĩno ĩgĩthiĩ gũcoka mwena wa ngoro rĩ, ĩgakuanĩria hamwe na clot ĩyo. Rĩu cigathiĩ ciaingĩra mahũri rĩ, ikahinga njĩra ya mahũri. Koguo ĩkorwo clot nene ĩthiĩ ĩhinge mũberethi mũnene mwena wa mahũri rĩ, ĩyo no ĩlead to cardiac arrest. Tondũ hau mũndũ no kũgwa agũaga immediately, tondũ rĩu thakame nĩ yatiga gũcirculate. So icio nĩcio ingiuga are the 3 most common causes of sudden cardiac arrest. Harĩa uma sawa, uma na thĩna, coke oro rĩmwe nĩ wagwa. Na rĩu thaa ici nĩ ũkoraga maybe kũrĩ andũ maikarĩte ta rĩu ta ndege-inĩ ũguo mathaa macio mothe, hihi nĩ kaũndũ karĩkũ ũbatiĩ gũkorwo gĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ warigĩrĩria ũndũ ta ũcio? Tugaga andũ maceracere, tondũ ndege-inĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũrũgama, o thutha wa ithaa ũkarũgama ũgaceracera ũgaikara thĩ. Thutha wa ithaa ũkarũgama ũgaceracera ũgaikara thĩ. Na ĩkorwo nĩ ũĩ, na ĩkorwo wanakorwo na thĩna ũcio wa clot, kana ũkorwo kwĩ family member wanyu wanakorwo na thĩna ũcio wa clot, harĩ thogithi mũndũ angĩkĩra special tũciĩtaga compression stockings rĩrĩa ũrathiĩ na thabarĩ ĩyo ndaihu ya kũgitĩra maũndũ mau. Ndagĩtarĩ nĩ ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ
mũrimũ ũyũ wa ngoro no ũkorwo ũrĩ hereditary. Na thaa ici nĩ ndamenya no hakorwo na mũndũ wĩna kĩeha kĩingĩ mũno ngoro-inĩ yake tondũ nĩ aramenya my father oragirwo nĩ mũrimũ wa ngoro, my mother, guka, ona my brother nĩ arĩ thĩna ũyũ. Na nĩ gwakora nginya mũndũ ũcio ena guoya nginya wa kũgĩa ciana. Nĩ ndĩrĩgĩa mwana ningĩ njoke agerere thĩna ta ũyũ wa ngoro. Hihi kũrĩ kaũndũ ũngĩgirĩrĩria? Well, maũndũ hereditary rĩ, tũraria ũhoro wa maũndũ me genes, nĩ ũrĩa ũmbĩtwo. Koguo mũndũ no twage kũgirĩrĩria. Okay. Tondũ already akorwo wĩna genes icio rĩ, no twage kuga atĩ tũkũgirĩrĩria thĩna ũcio ndũgoke. But ũrĩa gũngĩkwo nĩ gwĩka checking. No ũcekagwo kaingĩ nĩguo gũngĩoneka kwĩna dalili cia thĩna ũcio gũka rĩ, ũkanjĩrĩria treatment o tene. Ngoro itanaga hinya biũ. Tugĩre ngoro nĩ tindĩkaga thakame na percentage. Na tugaga above 60% is normal. Rĩu angĩkorwo family yanyu nĩ ũkoretwo na thĩna ũcio rĩ, ũngĩthiĩ ũthimo rĩa mbere woneke 60% wĩ sawa. Maybe after 1 year ucoke yoneke nĩ yoka 50%. Hau already hena kaũndũ irakwĩra. Maybe wacoka after 6 months ũke ukore ina 45%. Already harĩ kaũndũ irakwĩra. Koguo ndũgweterera nginya kinye 20% nĩguo wanjĩrie kũheo treatment. Tondũ ndawa icio nacio cikũruta wĩra wega makĩria rĩrĩa itarĩ very weak. Right. Wanyita. So that is a very easy way ya kũgitĩra ũhoro ũcio. Na ningĩ thikũ ici nĩ gũkaga nginya gwĩ test twĩtaga genetic testing. Angĩkorwo family yanyu nĩ ĩkoretwo na thĩna ũcio wa thĩna wa ngoro, and especially angĩkorwo nĩ thĩna ũnyitaga andũ me very young, like in their 20s or 30s, then no wĩkwo kĩndũ gĩtagwo genetic testing. Ũthiĩ wĩkwo ũthimwo genes cimenyeke wega biũ kana thĩna ũcio nĩ ũgũkora kana wĩna genes icio kana ndũrĩ. Oh, there's a way ũngĩ-detectwo? There's a way. Rĩu wamenyeka kana genes icio ciĩkuo rĩ, na ũyũ nĩ kũhota gwĩbanga. Nĩ kũhota kuga rĩu nĩ ndĩthiaga gũthimwo maybe every 6 months. Nĩguo menyeke thĩna ũyũ ũkĩanjĩrĩria ũguo rĩ, yanjĩrĩrie kũnyua ndawa. Nĩguo. Okay. So those are some of the ways ũngĩgitĩra. No rĩu kaingĩ mathĩna maya ma ngoro rĩ, rĩu hau tũraria maũndũ marĩa rĩa. Nĩ rĩu maũndũ mau ma genetic, they are not common. The most common mathĩna ma ngoro marĩa most common nĩ marĩa marehagwo nĩ pressure na cukari. Indo icio igĩrĩ, pressure na cukari. Pressure nĩ kĩndũ very simple. Ona ũngĩthiĩ pharmacy kana dispensary nĩ ũkũhota gũthimwo wĩrwo kana wĩna pressure kana ndũrĩ. Nĩma. Na wĩrwo wĩnayo rĩ, you take action. Kwĩna ndawa? Kwĩna ndawa. Ũnyue ndawa. Rĩu akaingĩ andũ nĩ kũrega maregaga kũnyua ndawa. Kana makorwo matirĩ na ũmenyo ũcio. Makauga ndĩrerwo ndĩna pressure na niĩ ndĩraigua ndĩ na thĩna. Ndagĩturagwo nĩ handũ. Ndagĩturagwo ona mũtũ ũtakĩndĩaga. Ũranjĩra ndĩna pressure ya naku. Rĩu hau nĩho kaũndũ kau gokaga. Rĩu waikara wĩna pressure ĩyo, waikara mwaka wa mbere, wa gatano, by the time ũrakinyia 10-15 years, thĩna wa ngoro ũgoka. So that is actually the most common cause ya mathĩna ma ngoro. The same na thĩna wa cukari. Thĩna wa cukari wanjagĩrĩria na kĩndũ twĩtaga insulin resistance. Insulin nĩ hormone ĩproducagwo nĩ rwariũngũ ya gũteithia cukari ũrĩa, tondũ hĩndĩ ciothe warĩa irio icio ciathiĩ ciathĩo ituĩkaga cukari. Cukari ũcio nĩguo ũhũthĩke nĩ mwĩrĩ, nĩguo muscles ciaku na brain ihote kũhũthĩra cukari ũcio. Harĩ hormone ĩyo ĩtagwo insulin, nĩyo ĩteithagia cukari ũcio ume kuma gwĩ thakame ũingĩre thĩinĩ wa brain kana ũingĩre thĩinĩ wa muscle. Insulin. Rĩu angĩkorwo insulin ĩyo nĩra face resistance, yani njĩra-inĩ ĩyo ya insulin ĩyo kũruta wĩra rĩ, yakorwo ndĩrahota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo insulin resistance. Nĩ menyekaga na kĩ? Ũgũthiĩ ũthimwo insulin yaku rĩrĩa ũtarĩte, when you are fasting. Yoneka ĩ igũrũ mũno he kĩwango kĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkĩra, yoneka ĩ igũrũ mũno nĩ kuga mwĩrĩ waku wĩna kĩndũ kĩu gĩtagwo insulin resistance. Nĩyo ĩkoragwo arĩ dalili ya atĩ with time nĩ ũrĩgĩa thĩna, the high chance nĩ kũgĩa thĩna ũcio wa diabetes. Na at the same time thĩna ũcio wa insulin resistance no ũthiaga ũgĩthũkagia mĩkiha, ĩgatũma mĩkiha ĩtuĩke hardened, nĩ ũthiaga ũkongerera cholesterol, ĩgatũma cholesterol yaku. So andũ aingĩ nĩ mathiaga magathimwo makerwo mwĩna cholesterol,
no makoria cholesterol yauma naku matithia stage ĩngĩ ya gũthima what about insulin resistance kana iho rĩu ĩyo nĩ ĩthia ĩgĩthũkagia finally ũgakora wĩna thĩna wa ngoro kana thĩna wa maitho kana thĩna wa higo koguo mathĩna maya rĩ matianjagia atĩ hĩndĩ ĩyo wathiĩ thibitarĩ werwo aca nĩ thĩna ũkoragwo wanjĩtie ona mĩaka ta 15 mĩthiru koguo mwena wa kwĩgitĩra is very very important tugaga nĩ wega mũndũ agathiaga gwĩkwo checking akarorwo maũndũ mau mothe na checking ĩyo to mũhaka atĩ ona wĩkwo every year it can even be once in 2 years or even once in 3 years ugathiĩ wekwo just a good check up kũmenya kana maũndũ mau meho na werwo meho just take it seriously because inakuanga it is something scientific werwo eho take it seriously because eventually no ĩrĩũka wekinyia mĩaka 60 70 rĩu arwaru arĩa nyonaga othe mena mĩaka 60 70 because kũu nĩkuo mathĩna mamakoraga no ũngĩtuĩria mũndũ ũcio nĩ erĩtwo yanjĩrĩirie kĩ mĩaka igana na mĩhĩtũku rĩngĩ nderĩtwo akaga kũmenya but it is something that normally starts nĩ ũndũ wanjagĩrĩria tene mũno wĩna mĩaka 40 nĩ maũndũ kwĩna dalili kwĩna signs that ũngĩhota gũcorrect nĩ kũhota kũ-avoid maũndũ mau no kaingĩ rĩmwe ndagĩtarĩ ndiũ nĩ ũrĩa hathiaga na mbere ũkaigua tu guoya rĩmwe Akenya ũkaigua makiuga kaba nĩ ndĩkore naguo handũ ha gũthiĩ ngarorwo nĩ niĩ ndĩtwarire I don't know ũhoro wa check ups twĩtigagĩra nĩkĩ ona ndiũĩ I think mentality itũ ya ku-approach healthcare kucia nĩ koragwo ĩna tukoragwo na guoya mũno na ningĩ tukona ta rĩmwe ũgĩthiĩ gũthimwo na woneke hatirĩ kĩndũ ũkaigua tarĩ mbia ũrate kana kĩndũ ta kĩu ndate mbia ciakwo ũguo tũhũ ndate ũguo tũhũ gwĩciria mentality ĩyo nĩyo ĩkũnidi gũcenjia harĩ andũ mamenye atĩ maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ maũndũ scientific nĩ maũndũ mathuthurĩtio nĩ andũ aingĩ mũno all over the world it is scientific the approach to it na wata kũrũmĩrĩra approach ĩyo nĩ ũkora atĩ maũndũ maku marĩkorwo me mega mũno because at the end of the day prevention is better than cure. That's true. Prevention is better than cure. Ona ũngĩtũrwo nyua njĩra andũ ona ũngĩtũrwo nyua ndawa cia pressure mĩaka 10 mbeca iria ciothe ũkũhũthĩra ndawa icio cia pressure tuge nĩwe ũregũrĩra mĩaka 10 itigana gũkoma thibitarĩ wiki ĩmwe ũngĩgĩa stroke ũkome thibitarĩ wiki ĩmwe mbeca iria ũkũhũthĩra wiki ĩyo ĩmwe nĩ nyingĩ gũkĩra kũnyua ndawa mĩaka 10 na ndwĩtiga kũnyua ndawa after the stroke koguo kaba kũgirĩrĩria korwo andũ nĩ moikare thĩ meke economy wega biũ rĩ mangĩona kaba kũgirĩrĩria na mũgĩkũyũ nĩ augire kaba kũgirĩrĩria gũkĩra kũhonia nĩguo ndagĩtarĩ ningĩ ũgakora twanaigua very sad cases nĩ tweterwo harambĩ na hau itũra gĩtũmi nĩkĩ mwana wa ng'ania rĩ araciarirwo na irima ngoro na gũkariga nĩkĩ kĩngĩcũkĩrĩria kana kanini gũkorwo na irima ngoro maũndũ mau nĩ makoragwo me maritũ mũno tondũ nĩ maũndũ tangĩhota kũgitĩra because nĩ maũndũ mokaga just because of genetics kaingĩ sometimes not always sometimes maũndũ maya tũmetaga congenital maũndũ maya magũciarwo namo rĩ tũmetaga congenital diseases congenital mũrimũ wa gũciarwo naguo nĩ harĩ tofauti ya mũrimũ wa gũciarwo naguo na mũrimũ wa gũka wĩna genetics like hereditary nĩ harĩ tofauti ya hereditary yani ĩno ĩkuanaga na family ĩyo nĩyo hereditary mĩrimũ ya gũkuana na family nĩyo hereditary congenital nĩ thĩna wa gũciarwo naguo twanyita koguo kaingĩ mathĩna maya ma ngoro rĩ makoragwo me congenital nĩ mathĩna ma gũciarwo namo matikoragwo me hereditary marĩa mũndũ araciarwo tarĩu mau ma irima ngoro na kĩ those are normally congenital na kaingĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ contribute nĩ mũndũ angĩgĩa mwana ena mĩaka mĩingĩ that is one of the risk factors na mĩaka mĩingĩ nĩ igana ndagĩtarĩ mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ
riu nĩ koragwo arĩ risk factor ya kũgĩa mwana angĩkorwo ena abnormality ta kau. But it is again ikoragwo arĩ rare. But ũngĩoya sample ya andũ arĩa magĩte ciana more than 40 years na arĩa magĩte ciana mena less than 40 years, arĩa mena less makona chances less cia gũkorwo na mathĩna mau ma irima ngoro. Okay. So in terms of prevention, that's the only thing I can think about. Andũ maũndũ mau makorwo me maũndũ ma nĩ Ngai yũ. Nĩ beyond ndagĩtarĩ. Okay. And sometimes, sorry, kenyongerere. Sometimes tene mũno rĩ nĩ twaragwo ũhoro wa deficiency cia vitamin. Vitamin like folate na B12. Supplements iria mutumia heagwo. Rĩu nikio rĩu mũndũ mũritũ maheagwo supplement. Na rĩu ideally supplement ĩyo nĩyo ĩgũteithia nĩguo ĩgũteithia wega biũ. Wagĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria kũmĩnyua ona ũtaneka atĩa ũtanatuĩka pregnant. Okay. Ũtanagĩa nda ya mwana wagĩrĩirwo nĩ ũkorwo wanjĩrĩirie kũmĩnyua. Koguo akorwo planĩte. Koguo rĩu ndĩrenda gũthiĩ na njĩra ĩyo. Kanjĩrĩria kũnyua supplement nĩguo by the time mwana aroka rĩ ũkorwo wĩ sawa. Okay. So that is one other cause of those congenital heart diseases. Okay. So mutumia mũritũ abatie gũkorwo agĩte clinics ciake very seriously. Na also dawa akohe dawa nyuaga maybe cia mũrimũ ũngĩ. Ta rĩu ona ta dawa cia pressure kũrĩ imwe taguo no ũkorwo ũkĩnyua rĩrĩa wĩna nda. Kana rĩrĩa akorwo nĩ plan kũgĩa nda he dawa imwe taguo no ũkorwo ũkĩnyua. So akohe heka mũrimũ treatagwo on a regular basis. Naguo nĩ kwĩra ndagĩtarĩ hey by the way nĩ ndĩrabanga gwĩka ũndũ mũna. Nĩguo ahote kũrora dawa icio akwĩre okay dawa ici nĩ njega kana reke tũgũcenjerie. Okay. Ndagĩtarĩ nĩ ũĩ Saturday nĩ Valentine. Saturday nĩ Valentine. Na nĩ ũkũhutĩrie kaũndũ waugua heartbreak no icũngĩrĩre. Mumenyere mũno mũtigake heartbreak andũ mũno because it actually can cause heart failure. What is this? Ethiaga ngoro-inĩ igatuĩka nginya nĩ yarehe mũrimũ. Bethe ndĩrĩ yamenyeka wega biũ. But nĩ kĩndũ documented. Nĩ kĩndũ documented. Gĩũkaga nĩ ũndũ wa just severe heartbreak. Kwaga kwenda ũrĩa kwagĩrĩire. Kana gũkĩ-lose mũndũ rĩngĩ mũndũ mũranyitanĩte nake mũno ũkamũ-lose. That severe heartbreak can actually cause a heart problem. Okay. Tumenyanĩrĩre ngoro. Na tafadhali nĩ twendane ũrĩa kwagĩrĩire kaba tũrigitage maya mangĩ no matigakorwo ma wendo nĩmo matũtwara thibitarĩ you know. Now that nĩ wagweta maũndũ maingĩ mũno ndagĩtarĩ marĩa macũngagĩrĩria mũndũ gũkorwo akĩrwara mũrimũ wa ngoro tũteithĩrĩrie mũndũ ũtarĩ mũrwaru angĩrigĩrĩria atĩa ndakanakinye hau. Rĩu rĩ no tugire nĩ gũ prevent. No twaririe ũhoro wa age by age wise. Tuge between the age of 20 na 40. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikara ũgĩthimagwo pressure yaku at least hata kama onogo nĩ rita rĩmwe mwaka. Ka make sure nĩ wathimwo pressure na nĩ wathimwo cukari na nĩ wathimwo simple test gũthimwo higo gũthimwo kĩndũ ta thyroid mũigana wa thakame simple test. They will not cost you much. But nĩ gũkwĩra kana maũndũ mothe nĩ mathiĩte wega. Na ũgĩkorwo family yanyu kwana korwo na maũndũ megiĩ ta cancer kana ta maũndũ mau ma ngoro na then ũgathimwo rĩu no thimagwo kaingĩ ta o mwaka. Na ta cancer rĩ angĩkorwo family yanyu kũrĩa history ya cancer imwe ta ici cia colon na cia breast hau mũndũ no athimwo no ekwo genetic testing igakĩrorwo kana nĩ kĩndũ genetic na ĩkorwo wĩna kĩo rĩ then something can be done. No kĩrigĩrĩrio. Then angĩkorwo wĩna mĩaka ta 40 gũthiĩ na igũrũ rĩu hau nĩ twaragia ũhoro wa rĩu gũthimwo ona maũndũ megiĩ ngoro gũthimwo pressure gũthimwo ngoro ũthimwo indo ta insulin level yoneke ũrĩa huana ikorwo igũrũ mũno then we'll take corrective action in terms of diet na exercise. Rĩu ona kwĩ ndawa mũndũ aheagwo
wathimagwo na weight karoro uria rathi na mbere because also kuongerera weight uria twagikuraga no tuthia tukiongerera weight na weight yo no irehaga maundu megie ngoro megie cukari akurehera mathina ma mugongo mathina ma joints ki weight ti kindu kiega yukaga guikarira muno especially now when you are much older then tuthiangite oguo riu kuma hau nginya 40 nginya 60 years no guthimagwo ngoro at least even once every 2 years or once every year. Ugathimwo ikone kore rathi na kuria gwitũ twikaga those check-ups tugathima everything woka nginya ugeka treadmill where you run on a treadmill tukona how fit is that heart. You are. Then mundu ukinyia miaka 60 ni ukoragwo also na recommendation ya guthimwo kindu gitagwo colonoscopy. Colonoscopy ni test ya guthima njira ya kioro igathi gathimwo na kamera ikoneka kana he kindu gikiro gikura ku thiini neo yendaga gwikwo just once between the age of 60 to 70 gwikwo at least once at least once woneke kana hena thina akorwo hatari na thina guthie 70 guthie na iguru ugekwo at least once every 5 years tado ni akugitira colon cancer which is also a very common form of cancer but also other cancers that tuthimaga ta cancer cia pancreas colon ya prostate for the men ya ovary for the women vaginal issue ni cervical cancer icio ciothe mundu no athimwo tene ona breast ni tuga andu I think October inakonga breast awareness month. Tuga andu mathie mathimwo mamenyeke kana mena breast cancer kuhitukira njira ya twitaga mammogram. Those are things that muda wono kura githimwo from time to time at least once a year ugathi wekwo check up niguo haiko hena thina umenyeke tene tondu wamenyeka tene niguo kuhota guteithika o wega nima kuthie thibitari rira thina ukurite niko igwa andu makiuga thibitari ti kundu kwega andu mathia magaspend mbeca nyingi magathie and then the outcome is still poor niki because woka rira thina ukurite ugakora unenehire muno wow rira uraria maundu maya mothe ndagitari ri ndikaragwo ngeciria bata wa andu mangikorwo makihimbiria ugima mwega wao wa mwiri to a point of health no akora andu mena ngari bara wena insurance ya ngari no nduri na insurance ya kukiumbe kaba ngari umenyerere no mutwari mweneyo ri nduri na bata nake na rimu gakora mundu ucio ni ona thina arabatarikana treatment maybe ta ya 1 million ka ngiri 500 yes ni kindu ngiragiriire na ngiri 50 kana ngiri 100 niguo kwa gwiciria ni ihinda riega mwiroreri tuhimbirie undu ucio na andu makorwo magitikira kuoya insurance kurigiriria very important to ni njwe nginya mundu akamioya etene o tene ria tiriria wathie ko warwara tondu kuri andu angiri rira maero mena thina niguo maratengerera insurance na indo insurance either de gukuoya kana gukurihia mbeca nyingi that is true so ikwenda mundu akoya insurance tene ona ge kanini ate ona ngone ka ngiri 500 ni njuga insurance ni very important tondu ka insurance kau kanini niko ge gukuingiria thibitari ria wi murwaru na nigagwika nginya check-ups icio check-ups no kage gwika but insurance yokaga rĩrĩa hena emergency no nyiteke na kaundu uthie thibitari utuku urerwo ni urari kwaya deposit ya ngiri 200 nima na ni utuku na gutire bio kuigite hau wetereire ati urware koguo no ngone ka insurance kanini nige gukuingiria thibitari waingira kuu ri ndi ndũrathiria uthondekwo andu aku matigugika harambe at least imekuokoa nima ndugutinda hau casualty wigitwo agigakora mahurukira hau metereire mbeca that is true na ndungimbire mu thibitari tondu muga thibitari ki but thibitari no ri utangia kuriha mbeca icio ri ucio ndukamakora ho nima nurses yacio rucio ndukamakora ho so ikoragwo ari a very tricky balance tauni ona ndanakorwo not a victim but ndanakorwo nyonete that importance of that insurance mundu agoka ni utuku ena heart attack nara nindi guthondekwo heart attack enda mundu athondekwo hau tioro wa gweterera tutingiga ati twaguthondeka rucio acha enda ithondekwo hau within 1 hour
no mundu aretio deposit ya 200,000 ndari no menye ni policy ya thibitari ndicenjia na utuko ndicenjia so wakora riu mundu ucio korwo ni mwana ka insurance no ngo ni kanini atia muoyo wake ni ungiahonokio ni angiahonoka nima ndagitari tukirikiriria ri ni kuri dawa njagiriru cia ngoro ti dawa irio ni irio iriko andu mangeria magiriririe mathina maya ma ngoro irio ni tugaga atiriri mwena wa irio kiria kina bata muno ni kuria in moderation. Okay. Turauga atia gukurigana na wira waku kuria andu marutaga wira wa hinya muno kuria andu marutaga wira na mwiri wao eta wira wa mujengo kana wira wa kurima kana wira wa gutembeithia indo ndunyu na ki ni marahuthira energy nyingi koguo acio ri ndungiuga ati ni ukumahingira irio iria mekuria. Okay. But riu kuria andu aya marutaga wira wa bici gutiri kundu kuingi mathia tinda ikaire thi ko ni ngari ni arioka na ngari rucini onogo ni matatu aikaire thi egutinda muthenya wothe ikaire thi ainuke ikaire thi athi ikare thi TV-ini riu andu tacio mekwenda memenyerere muno because irio iria uraria uria urathie kuongerera kwanja irio ici cia muthemba wa starch nicio ithia igatuika cukari igatuika maguta ugathie ukigainaga weight ko ingiuga the andu ni mekwenda megitire muno maundu megie gaining weight niguo na tuga thani yaku riria uraria igakoragwo nuthu wa thani iyo ni maboga. Aha, okay. Vegetables very important. Yes. Then nuthu iyo wengi ukagania maita meri quarter igakorwo ni protein na quarter wengi ni gwikira starch. Okay. No ru kaingi wonaga uria turiaga ni ati nuthu ikoragwo ni starch igekima na tuboga tunini kana mucere niguo muingi then tuboga ni tunini wa kuutithia tukorwo twikite guo inverse no ungenda kuga ati ni uraria riu uria kwagirire tuga nuthu ikorwo i maboga. Okay. Then starch igakorwo ni gakuota na hau hangi protein. Okay. Thank you doc. Ni twakena wenda uge kaundu gaku ka mwisho utwire wonekaga ko na mundu gikorwo na kiuria o giothe agikunyita atia. Yes, tukoragwo haria Thindegua Kiambu Road handu hetagwo Total Petrol Station tukoragwo twi right opposite St Teresa Hospital. Total Petrol Station third floor Legacy Plaza na ungenda gutunyita namba itu ni 0726 145 240. Shokera namba ringi 0726 145 240. Okay. Thank you so much. Naruta wira mwega. Asante sana. Wa kuhonokia mioyo ya andu. Asante sana. Thank you. Ngatha mwiradi wa Kameme TV tumana ihinda riega muno na doctor na agitutariria mathina maingi ma ngoro ngwihoka ni wanyita haria yaku tafadhali thie checkups twero kurigiriria ni kwega gukira kuhonia. Thank you kuri producer wakwa etagwo James Shai muhariria munene wa tabarire no my director dutawira mwega muno etagwo Jackson. Asante sana na ario the maji dorera ni ndimwendete Ngai amurathime na timu iyo enge asanteni sana. Ni njitagwo wahu wa Karithi ngwendithirio tuko mwega uyu rito ni rathimo cia Ngai ni tucemanie muthenya wa rucio Ngai enda. Have a good night. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wina kiuria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV.